Afilipi inyanya Afilipi inyanya roiga ngerekia ario na are aithe witu kumwira ati mwiciragia maundu maria mega na maundu maria mangigathiririo, maundu maria mama mateku ma kihoto matheru ma kwendeka ona ma giteo. Na kirikano ni gicokagira muno dia tukiaragia ni ngwiraga kusisitiza Brenda ntatwikirire ithagumia riu ringi nona ngerekia ario na are aithe witu ngumwira ati mwiciragie maundu maria mega maria mangigathiririo, maundu maria me mama mateku ma kihoto matheru ma kwendeka ona ma giteo. Maundu maria mateku na haria karikiriria maundu ma giteo na mangigathiririo mateku na ma giteo. Akiona no eheria ugia atiriri mega mangigathiririo mama matheru ma kihoto ma kwendeka ma giteo. Nitabarira ya kimuri tuikirie na guikarania na ithe. Good morning na karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa ati haria hothe muratwirira muri ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu thayu thayu. Tago Michael Jega no muthenya ni njuga ni thayu ucio niguo twagirwo ni gukorwo tukiiga na nikio thiini wa tabarira ya kimuri tukwira rekei tuige thayu ona kahinda kahiti karia gatahoyanagwo rigi riria kaingirite na njira nene muno rekei to maintain na tuige thayu. Jabawira muthenya mothe turarora kanitha tukwirwo kana hari utiganu wa kanitha na dini na witikio ukagera ha ta kanitha wa ACK urakungwira makire ma miaka 100 icio kumaria wakihandirwo guku ni njui reference ukora gitumenyithia na no akiwa tukina dagitari Edwin Yutho athomithirio ni Professor Ngũkĩ Njoroge. Can you imagine? Kogo Professor Ngũkĩ Njoroge twina murutu waku thiini wa tabarira yake muri kugu ikare ukiroraga mumakagira kana aragwa kana araheta. Ano ene neighbor yakwa muci muthuri uyu ni niki utakimenya kuma tene ni ngwira turiganagia na ndu nerife saba Mr. Yutho koretwo neighbor itu for a very long time na ciuri iria turereire andu muthenya wa mande tukuria niki gutebebaga hindi ya githurano. He cartoon tuguikirio ni Brendan Jega cartoon kamutetia tonyete thefo ya bururi agacoka agoka agekira muhuko wa mutungatiri kana wa kanitha the cartoon ati kanitha ciahota kuhuthika muno na go sanitize mbeca cia wici na niki gitumaga hihi ati project nyingi itathiraga itathiraga na niki gitumaga ati agikorwo aria amwiri umwe metikitie Kristo Njenga maikaraga ta mararwa na thutha metereire ateti ati no kanitha cia Gikuyu-ini Njenga urakora muithiramu agithoma kirikaniro na akahunjia no ateti aitu matirathii kuhunjia thiini wa mithigiti ka kuria kuhoyagwo ng'ombe ndio kwena kundu kuhana uguo na niki kiratuma unduire ni ucokete na njira nene muno. Njenga te gwatuika te kwa ihinda riri ni kurario uhoro wa marua Gikuyu-ini uhoro wa unduire na ninguririkana kanitha wa Kimuri kanitha wa Tumutumu hindi ya misheni kuhandwo thiini wa bururi uyu unduire ni wahurirwo muno uria utari mwega kwa ihinda riu ati riu maundu macio niki kiratuma Njenga mundu uretwo Timotheo na Michael na Paulo ati ni arathie kumathia maundu ma ngome niki kirathie na mbere koguo macio no tukorwo tukimarora muthenya wa umuthe no horo wigi the state na kanitha ni haha Njenga ati andu aya mahunjagirio haha ri no marathie haria kuhura na gukaga ate Njenga ati altar
andu kuria maraire magoka makarugama ati haria reverend marahunjeria hau niho nake muteti aroka kuhunjeria kuria araire nduwi kuria turaga nduwi na ni uwe muno no tondu wa kiondo ati uhoro wa githomo gia thiku nyingi gigathira anyway karibu sana thini wa tabarira itu ya Kimuri niguo twitagwo karibu sana thank you muno tondu wa kamweke gaka twakiheo ni mwathani guka guku Kimuri na gitumi kiria tukite guku Kimuri ni undu wa kanitha na kiugo kia Ngai kumurika tukimurika kanitha ihinda riria turi na matuko maria meguka thank you asante na niwageithia kanitha uria utungata tondu na ni no nyende kwimenyithia no wega ukigo tondu kuga tu kanitha utore kinya ni kanitha uriku thank you no nyende kwimenyithania na thikiriria itu tondu ni twi ni aingi muno wa Kristiano kuma diocese ya Mount Kenya Central njuge njitagwo Masi wa Muguongo na Kinyanjui na ndi mwaria wa kiugo kia Ngai na mithingi ya kirikaniro nyendete mwathani Jesu na akahonokia kuria diocese ya Mount Kenya Central Murang'a na ina icigo ithatu cia ubunge wa Murang'a kuria Kiharu Mathioya na Kangima na huko nikuo tungataga na twina mu bishop twendete muno witagwo Right Reverend Dr. Timothy Rungu wa Gicere na mutumia ke mama Esther aria matunyitagirira muno kwa thino wa kanitha wa ACK ni muri mu bishop ni turi mu bishop ni muri archbishop uria iguru etagwo atia ni turi archbishop ni province of Kenya the most reverend Dr. Ole Sabit riu mugacoka mugoka koguo ni muri haira tugatiko down riu tu diocese ya Mount Kenya Central na kanitha ni ukigayukanitie kanitha ni ugayukanitie kwi diocese tacigana uguo ni nyingi diocese ni thiini wa Kenya kana thiini wa Mount Kenya Central kuria thiini wa Kenya twina diocese ta 37 na thiini wa diocese ito ya Mount Kenya Central kuria Murang'a ni tukiri na parishes maingi maria tutungataga atungatiri aingi taigana ria 40 na hunjia taigana rimwe na andu aria angi othe magiteithanagia na kanitha na njuge ku diocese ya Mount Kenya Central ngihetwo ni mu bishop parish etagwo Gituto parish kuria gatagati ka withaga na kahuhia kuria umiseni wagiukire na njira nene na nikio riu turakiririkana miaka igana ya ukristiano kuu nikuo kwe kahuhia girls kuu nikuo gwe kahuhia girls kuria chairman witu ukite na niguo tuli thiina archdeacon etagwo kahuhia archdeaconry na ni tuli mutongoria witu witagwo archdeacon niwe utongoragia archdeaconry etagwo Venerable Canon Dishon Dagitari Dr. Dan is one ni mu Kristiano mwe witu na ni arairo ngathi nene muno ni kanitha ica ikuhi aretori Canon no anyitithanio hiki ndangenyitithanio hiki ni horari kinya hau ni honorary Canon twakenda bodo thank you muno na ona njenga no turiuga kwa kinyire ria ati nginya kanitha ukiyukia riu kwa muraga atumia ta atungatiri ngucia ni gutuherwo itha gwita mutungatiri cia niguo mwitanaga thiini wa kanitha reverend thank you niki twina ndagitari Edwin Nyutho uyu kuratwika ati hari umemerekia ni baba koguo ni ngukira muno ndakandute mahetia ndagitari karibu sana nditatabarä ito ya Kimuri karibu sana daktari asante sana ni gikeno kinene gukorwo guku tunyitanire na Reverend Masi hamwe na inyue tugikungũĩra go celebrate miaka 100 kuma riria kanitha wokire gwitu na kanitha ni ucenjetie maundu maingi muno na ni mo tugukorwo tukirora umuthi na hihi mundu ngiuria turacoka na thutha niki no muhaka amenye ati niguo tuhote kurora mbere no muhaka tumurike ki haria tumite niguo tuhote kumenya maundu maria maturigiciririe riu me kanitha-ini ri hihi moimire naku nikio gitumite tuke haha koguo nginya tumurike pio haria tumite niguo tumenye kuria tuthiete na kiambiriria ngwaci nyingi kanitha ugakioneka ta waingira thiini wa bururi wambire kuingira muno bururi wa Gikuyu ti magigoka a misheni maigatuika ni megucoka mathie kuria kungi haria manjiriirie muno na haria dini yaingirire thiini wa bururi uyu yanjiriirio ni a Gikuyu tatucokie tu thutha hanini Daktari Nyutho
utwire kiambiriria gya kanitha na kiambiriria kia dini na kana kanitha na dini ni undu umwe. Nituge kanitha na dini rĩrĩ ngũrani tondu dini ni tuge ni kigoco mundu kugoca Ngai na gwitikia Ngai witikio na no witikie utakite kanitha no kanitha riu ni gwakira andu nyumba kuria marirurunganaga magicokeria Ngai ngatho. Koguo ni ihoero ni nyumba riu tuge kanitha woka tuge kanitha wa Mungeretha woka Kenya ona kundu kuria mambite guthie ti guku matiokire straight Central Kenya mambire go settle in the coast na magiaka riu handu hao kuria mekaga translations cia kuma riu Githungu niguo ibuku riu ritaurwo na Githweri na magicoka makiambiriria kwandika na ruga ingi niguo riria mariingira na guku thiini mahote ki riu gugitariria andu uhoro wa Ngai na guku ni tuge riu mahotire guka wega reri yathondekwo na ni ukumenya riu rerio yathondekirwo from 1894 riu na hau uguo riu tugioka 1900 muthungu riu akihota riu kuingira wega biu na maingira ngwiciria kundu kuria monire kwina riri makiria ya kuria kungi ni bururi wa Mugikuyu tondu ni raririkana ni mahe kaundu tweragwo twi ciana ati Ngai ni ahete bururi Gikuyu bururi mwega utagaga irio kana mai kana githaka koguo ni wega Gikuyu gicokageria Ngai ngatho hindi ciothe tondu amatana hera muno riu bururi witu gwikate ukioneka ni munoru ukioneka ni mwega koguo magiuka kuona hinya muingi na gwiciria riu na masetro Kenya-ini ni macokire makirora makiona karakta ya mundu uyu uretwo Mugikuyu ri mataiguithanitie na Mugikuyu kwanza riu twatuika Kenyan colony 1920 mataiguithanitie na Mugikuyu matihota gwatha Kenya riu nikio riu mokire na hinya niguo mahote gutuhoreria makihota riu guikarira bururi uyu wothe no Mugikuyu nake aricoka anyite uhoro wa kanitha makiria ona gukira kuria wanjiriirio kuria gicua-ini riu Mugikuyu ni anyitire uhoro wa kanitha na hinya tondu Mugikuyu ndoyaga kaundu o uguo ahuthiriirie Mugikuyu oya kaundu akoya na agakoya na hinya wake wothe tondu nake ndoire riu ni tuge riu dini na itheru dini yatuikire riu ni dini yake na nio dini ikoragwo tari o muthingi andu matari dini matiri hinya wa ni tuge ona wa miikarire ona wa witikio tondu niguo uhote gwika kaundu no mwaka uko wina witikio muiganu thiini wa ngoro yaku tutanathama hau ri koguo dini no njetikie ng'ombe no nyetikie gutire Ngai no witikie o giothe kindu oro giothe yo ni dini ni tuge iyo ni dini to kuria andu ta hau agweta metikitie ng'ombe ona ni mahoyaga ng'ombe na makona ta macokeria macokio iyo na makamiinamirira na magakoragwo thiini wa ngoro yao ucio niwe Ngai wao otagwitikia unduire gwitikia unduire. Okay, yes Reverend twi hari kuma haha turoiga miaka 100 waihura tugicoka na hau gathutha hanini witikio ni kindu kia hinya muno tondu witikitie undu gutiri undu ungikugiria werekere kuria werekeire uguo witikio uria mundu etikitie naguo na mithingi toguo waigua riria missionaries mokire thiini wa Kenya na makiingira kuria Mombatha nigetha icoke tukore guku Gikuyu-ini na nigetha turicoka tuhunjirie uhoro ucio mwega na tugarurukire tutuike a Kristiano na riria toria Dr. Nyutho auga riria Mugikuyu etikirie uhoro wa
kiugo kia Ngai ndetikiririe gutura na mithingi ria ari nayo na mikire ya maundu na miikarire ona mitugo tondu ni ukuona amiceni magiuka gutukora tutiari andu twari ukombo-ini wa muthemba no ninge thutha wa kuheo uhoro uyu mithingi ikiingira na ikiruma uguo kanitha ndugituraga haria wareheirwo ni ugithiite ukurite na irungo nginya haria tukinyite umuthi na thutha wa umuthi haria twerekeire nginya guka kwa Jesu Kristo haha rero ati muthungu na mufia ati anyitite kirikaniro mwena umwe na mushinga mwena umwe ati muthenya aratinda akihunjia utukwa karara akihuraga andu na mbai not na ndira cia mishinga uhoro ucio uri ukatia angi makauga aca kirira giki twareherwo ri ni lifestyle na culture ya muthungu tondu na Jesu aracorwo e mundu mweru ithuĩ na ithuĩ tũrĩ nyauthi makauga acio na nĩ andũ amagarũrire ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ awĩtĩkio mbere itũ nĩo moire magacoka make half truths harĩ maũndũ maya mothe rĩ gĩkĩ mũgĩkũyũ arĩnyita na anyite biũ rĩ anyita kĩrĩa kĩa mai kana nĩ arĩkinya handũ ehĩngĩce gaca kabanga ingĩathire na mbere na rĩrĩ na Ngai ũyũ wakwa wahete ithaka njenga wahete ng'ũndũ wahete ũkĩ wahete maĩ na ndaikaraga ndĩna thayũ kundu kwina buthi kundu kwina mbura ito thutha wa mĩaka igana rĩmwe reverend urakora andu marorania ciũria imwe ta icio maundu maya marakora mũciĩ ũyũ witũ rĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ njenga by the way mũigĩrĩra moko kambia gũcoka aca tondũ gwitũ gũtiaracĩtio nĩ ngũthiĩ ng'ondu-inĩ na inyuĩ thĩinĩ wa kanitha mũkauga atĩrĩrĩ gũkua kwa Jesu Kristo rĩarĩ igongona kona hau arathi atia tondu conversation ino reverend igikuyu-ini maundu maya mothe mbara ici njega ci gikuyu-ini tutiracigua ikamba-ini tutiracigua kwa njaruo tutiracigua kuri ithiramu na no haroka atiriri reverend ati urona warurungana wa teti moka thiini wa kanitha ta waku kana witu kinya muithiramu nginya andu mateteketie Ngai ni mararugama gitagwo kigongo-ini altar-ini makahunjia na inyo mukirite hau oroguo no itu matingitikirio njenga guthi thiini wa muthigiti makinya haria makerwo guku ri ikarai hari-ini ithuĩ twambe tuthie tukaiguithania na Ngai witũ twiha njenga haria turi umuthi maundu maria ma kiunduire matari na mithingi miega no andu mendete maundu maria maguka ica ikuhi magacoka magathira na nĩ andu maroraga maundu maria mangimaguna ihinda-ini riu makona mugunda mwega makona manyumba mega makona indo njega o muturire utui nduturagwo muno na nikio urona andu aitu na mari thiini wa ukristiano ni marenda gucoka kuria muno tondu ni meyendire muno na makenda maundu maria maroka na maria mari kuo no mundu uramenya kuria erekeire ati muturire uyu nduraturwo he muturire ungi twiragiro na muturire ucio twiragiro wa gugaturania na Kristo riu mithingi imwe ya ugikuyu ndingituma tuhote kuona ni ta kihingo gia gutugiririria matuko-ini maya turi na uyu ona Paulo ni aritie ati matuko ma marigiriria ni gukagia neyendi andu mekwenda maundu andu mekuratha maundu andu mekwaria maundu makumaguna wene nikio gukite na andu mekwaria maundu makuhana ta meguthararia ukristiano na mithingi iria ihanditwo ikageria kuonia andu ati riu ni ta twahingicirwo muno ni andu aria matureheire ukristiano ni ta wari o ene wa kwiguna gukahana ta gukugia githagathago kia muthemba nigetha kristiano itu mahane ta mekiro nduma ya kwamba kurora kuria marorete na no ya kristiano itu mena mithingi imwe miega ya ukristiano ati ona mangigwa maundu mau ma ugikuyu kana maundu mau mokite maria twaumire tene matingitikira kugia tamaa wa gucoka kuo no gatagati ka ukristiano kuri ona andu angi nao mithingi yao ikoragwo inainite ati makao marugamiriire handu no mathi mwena uria uragwa na mwena uria uroka no ithu turenda kwaria muthingi wa ukristiano murumu wi thiini wa kiugo kia Ngai uria kristiano itu mangiwitikia miaka-ini ino turi na iria tuguthie tutekurora kuria tumite muno ona ko nikuo turarora na kuria twerekeire ati kigigi kiugo kigigi ni kihuthikaga muno ati amwe aitu tuhana kigigi tuti haria turi tuti haria turi
ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ Reverend wale tũroranagia na Njenga atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ kana ũhote kũrora Thamweri na Thaũrũ tutiramona tondũ maita maingĩ Thamweri nĩ aracukwo kũrĩanĩra na Thaũ rĩu atĩ ona ndangĩhota gũteithia Thaũrũ kuma nja ũhoro kwa mũhiano atĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa clergy na arĩa marĩ thĩinĩ wa state ũgakora atĩ nĩ marĩ kĩndũ kĩmwe. Ndeto ici tondũ ũkĩrĩ mũrutani wa university ndeto ici nĩkĩ ciũkaga o hĩndĩ ya gĩthurano tarĩu ũngĩrora the conscience ya society tũgeragia kuga ĩhĩ no tũtare andũ aigana ona manaruta mahĩtia ũgakora Reverend Timothy Njoya nĩarũgamana na state agĩtarĩ Father Kaiza amwe magakinya handũ nginya makoragwo Muge kwaĩ thaa ici tũtirĩ tũrona atĩ twĩna andũ mangĩtuĩka persecuted nĩ tũrataraga na Njenga mũthenya ũngĩ Njenga tũrona ũrĩa arutwo a Jesu mekirwo ũmwe arugirwo na nyũngũ ndiũĩ naigana mangĩtĩkĩra kũrugwo na nyũngũ ĩratherũka maguta ma thararĩ Njenga Stefano ahũrirwo na mahiga akĩona igũrũ rĩahingũka rĩtiahingũkaga nĩ mwago ũrĩa ũngĩ nake akĩbihĩndwo atĩ magĩkuĩra Kristo ũrĩa moĩ no gũkora ihinda rĩrĩ mwarimũ ũrĩ ũrona atĩ nĩ tuge atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ societies-inĩ citũ kĩna hinya wa ndini. Ndini nĩyo ĩcokanagĩrĩria andũ othe, nĩyo ĩmaiguithanĩtie, nĩyo ĩmanyitĩte hamwe. Nĩyo irigo. Nĩyo riko. Na rĩu andũ arĩa makwenda gũtwatha tuge athamaki. Mũthamaki ũtakũhota kũingĩra hau gatagatĩ agerie rĩu gũtũcokanĩrĩria nĩ aiguaga ndarĩ na ũhoti akaigua ta arainĩra kamwena nĩkĩo mageragia rĩu gũka gwĩtonyia ndini-inĩ thĩinĩ tondũ nĩ moĩ hau andũ nĩ hoki cira ũtuagĩrwo na nĩguo magoka gwĩtonyia nĩ gwĩtonyia aingĩ metonyagia tondũ ona ũrĩa maramwĩra matiĩtĩkĩtie thĩinĩ wa ngoro ciao no nĩoĩ oka amũhenereria mwamwĩtĩkia mwamũigua mwamũhe kura nĩ akwĩgangara mĩaka 5 mũgĩkamũmenya nĩ mũkũmwarĩrĩria no ningĩ mĩaka ĩyo 5 yathira no agacoke atĩa oke amũhenie rĩngĩ no mĩtugo yake ũngĩmũtuĩria mĩtugo yake maũndũ marĩa aneka ũcarie ũkristiano wake thĩinĩ wa ciĩko ciake tiga mĩario yake ciĩko iria aneka ũcarie ũkristiano wĩha maũndũ marĩa mothe aneka no rĩu ithurano cia kinya arĩa mokaga rĩu mokaga na ithuĩ kanitha gwĩciria tũtithũire mbeca tondũ nayo kanitha ndũĩ yakagwo nĩ mũhothi rĩu na andũ acio nao nĩho makoragwo na hau gwĩciria rĩu nĩho thĩna ũkoragwo atĩ kanitha nĩ mũhũtu nĩ ũbataire gũteithio na andũ arĩa nao nĩ marenda andũ arĩa me kanitha-inĩ magoka na indo ciao rĩu thĩna ũkagera rĩu gwĩciria handũ no twagĩrĩirwo kwanza especially kanitha ithuĩ twĩcirie ũhoro wa Ngai ũhoro wa ũngai tondũ kanitha ũkĩte nĩguo ũrũngĩrĩrie mũndũ na maũndũ marĩa twareheirwo nĩ Ngai tondũ nĩ tũĩ kũrĩ ũtheri maũndũ motheri na manduma maũndũ mama na matarĩ mama maũndũ motheru na matarĩ motheru na gwĩciria tũrĩ andũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga maũndũ marĩa Ngai atũmbire twĩkage gũteithagia andũ arĩa angĩ gũtiranagĩrĩra kũmenyanĩrĩra no ti gwĩtongia no unfortunately andũ aingĩ siasa politics yendaga gwĩciria ĩrũmagĩrĩra mũno rĩu ũtonga wa thĩ ũcio nĩguo tũgucagĩrĩria makĩria na ũtonga ũcio wa thĩ watũgucĩrĩria twagĩa na indo rĩu tũkamenya nĩguo ningĩ tuone kura ingĩ tũrĩcoka o kanitha-inĩ tũgerie kũnyitithania to ĩno nĩ ndereti gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ haha twaragia cararũkũ conversational tukaria cararũkũ tukageria gwatũrana meciria nĩ ũndũ wa nginya mwĩroreri witũ
Reverend atwira muthungu agiuka na ukristiano okire agitukorwo kombo-ini no ndagitari nyitho ni ukugete atiriri nake mugikuyu ni ugaga ati tuture tucokagiria Ngai uyu ngatho uyu atuheire ithaka agituhe kundu kwi vuthi agituhe bururi mwega we uraga mbura tumucokagirie ngatho then ndacokia meciria na thutha ri ngeciria ota mundu ri ngakiona mugikuyu uyu we ni ari na ungai wake uria oi na mithingi yake iria ari nayo nikio arirwo ni muthungu ni tuoka na tuoka tutumitwo ni Ngai uria wina murio witagwo Jesu Kristo mwiko nake akiuga atiriri hi ithu tuwi Ngai ni we ithe na ikorwo Ngai ni akire murio ri yukei twaranirie makeyukia gukira uria mwena wa nakuria gicua-ini makeyukirie ito gicua-ini still no magitirwo na withiramu wao then gwa kahinda gaka miaka igana rimwe leta andu ni manjitie gucoka haria kuri Ngai uria wao maugaga umahete migunda na ithaka na maundu maria mangi tigukionania miaka igana ringi riguka ukristiano wahota gukorwo ugithirite muno kana urarite muno aikorwo mitugo iria turona na kristiano itumite andu manjie gucoka unduire-ini ndagitari nyutho ni tuge unduire-ini witu kanitha uria twari naguo hingo iyo ni tuge kanitha wa ugikuyu uria wari ho wari na maundu mega na wari na maundu moru tondu some of the beliefs maundu maria witikio mwe ona matumaga tuoneke twina wathe ni maundu mamwe tari uhoro wa kuruithia airitu ukona ona mutumia mwenyewe ndaheagwo gitio gia kuigana tungirana maundu ma human rights no tuone mwana wa muiritu ndakoragwo atwitwo ta angeigana ta mwana wa kihii tuiritu tuonekaga ta mburi oria wina mburi ciaku na kairitu kau urakona to no mburi uri gatua ona ugikendia nduri uria mundu no ta mahiu kana indo cia thakame riu ona we riu tungicokia maitho na hau thutha ri no wiyurie kweri uguo ni wega waciara ciana ati kamwe urakona gaka tita mundu ni ta kanyamu ati riria ona kairitu kau urakanyuira njohi ugikendagia mburi gatakumenya kuri kinya muthenya kairitu kau kerwo ni urahikio ni ng'ania na ona ko ni muthuri wa miaka 80 utari igego kairitu gakanyitwo guko gagekate riu ungirana maundu ta macio ri na twari na mori mitugo-ini itu ya ugikuyu ri mamwe matiari mega na ngwiciria twareherwo riu tuge Christianity maundu maria matubire tuoneke ta twari na Ngai twetikitie watuhete indo nyingi agatuhe kundu kwega no gwitumitugo twari na mawathe na tunie ingiuga tutiagirwo ni kurumirwo ni mundu onoriku na hau niho ngwicia Reverend aroiga ni twakurirwo kuma ukombo-ini kwi maundu mamwe twikaga matari megona hanini kaundu karia nguciria Njenga akurumagirira ni riri niki giatuaga mundu mugi kuri uyu niki giatuaga mundu mugi kuyu iti maundu macio ma unduire kuma kuri njiarwa na kuma agu na agu maundu macio ragweta koni horo wa marua akoni horo wa ruracio akoni horo wa marithie kuragurirwo na o hau no hwari uga ati Ngai ni atuhete ithaka atuhe uki na mai na ithaka njega riu hihi watuika ukombo ni tondu niguo kakirira kigeni gia kuringithania Njenga tondu riri u niguo tuikaraga no niguo kakirira kiumanite na umiceni twina gia kuringithania
hau nĩ wakire igeca atĩ harĩ maũndũ maya rĩ ai kũndũ gũkũ rĩ mũthũngũ aroiga atĩrĩrĩ Njenga atĩ nĩguo ũtungatĩre Ngai ndũgakorwo na atumia erĩ na wakorwo na ote ũmwe ũguo nĩguo gwathiaga kana tiguo ndini igĩũka nĩ tuge atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa Ngai ombire thĩ rĩ ombire thĩ ũndũ ĩcenjagia o mũthenya gũgĩkĩa riũa nĩ riumaga na kũrĩa na rĩgathũa rũciũ rũrũ rũngĩ riũa rĩkoima na kũrĩa na rĩgathũa ko Ngai ndendaga bũrũri ũcenjie tũngĩekĩrĩirwo riũa rĩikare harĩa rĩtũre rĩkaga atĩa rĩaraga gũtarĩ ũtukũ kana mũthenya no ũndũ ũcio wa gũkorwo na ũtukũ na mũthenya nĩ kuga atĩ nĩ tũragĩa na ũndũ wa renewal kana gũciarwo rĩngĩ na hau gũciarwo rĩngĩ nĩho maũndũ onamo mũndũ eũragia atĩrĩrĩ maũndũ macio marĩa ndĩrekaga ira rĩ kweli nĩ marũ tondũ Ngai nĩ atũhete hinya wa gwĩciria gũtaũkwo na gũtaũkĩrwo na no mũhaka ona ithuĩ tũkeũragia atĩrĩrĩ ũguo baba mekaga rĩ kweli nĩ ũndũ wa ma tondũ mũthĩ wa mbere na mũthĩ wa ũmũthĩ ti ũndũ ũmwe maũndũ mathiaga magĩcenjagia ona nginyagia mũthũngũ ũrĩa watũreheire ndini onake nĩ ndini ĩyo no gũtwarĩrwo atwarĩirwo nĩ andũ angĩ na akĩona onake mĩtugo yake ndĩarĩ mĩega ĩmwe agĩtema arĩa ma mbere akĩoya mangĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũra nĩ tuge ũngĩdevelop ũtakũhota gwĩciria atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ mega kweli gũthiaga na mbere kũmeka kana tondũ Ngai nĩ atũhete hinya wa gwĩciria na gũtaũkĩrwo na rĩu haha agatũhe kwanza rĩu hinya wa wĩtĩkio wa gũtuonithia rĩu tuge maũndũ marĩa mama na marĩa matarĩ mama maũndũ marĩa mega na marĩa matarĩ mega ndĩri tũngĩongerera hau ũhoro wa hĩndĩ ĩyo tũraria twarehagĩrwo nĩ athũngũ na harĩa tũrĩ ũmũthĩ nĩ ũkuona atĩ kwĩ maũndũ ona makuĩtwo kĩũkristiano-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo ya matukũ ma tene na ta kanitha witũ nĩ ũrĩ mĩthingi ĩtatũ ĩtũteithagia wa mbere nĩ tũkoragwo na ũhoro wa mũthingi wa kĩrĩkanĩro na ũhoro wa tradition na ũhoro wa reason toguo tũrwo nĩ Dr. Nyutho tarĩu ũngĩrora matukũ ma tene tũtekwenda kũrora maũndũ marĩa moru tũngĩcoka thĩinĩ wamo twaumire thĩinĩ wamo matukũ-inĩ mau ma tene nĩ ũrona ũmũthĩ kwĩ maũndũ macenjetie mũno kuma kwagĩa ũtheri wa ũngai kana mũthingi wa ũkristiano tarĩu ũmũthĩ Njenga ndĩreciria tũngĩũkire twĩkĩrĩte matukũ-inĩ mau ma tene no nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ tondũ ũmĩceni woka warehire ũtheri wa maũndũ maingĩ ũkĩrehe gĩthomo ũgĩtũruta ũkombo-inĩ na ũgĩtũrehe maũndũ-inĩ motheri wa maũndũ tũtarĩ namo rĩu nĩkĩo ũrona nginya ũmũthĩ kwĩ maũndũ tũkuĩte kĩũkristiano tarĩu ũhoro wa kũhoya Ngai na ũhoro ũcio wa kuona ona rũracio nĩ rwĩkĩrĩre mũno na ũgacoka ũkona ona mĩikarĩre ya ũmũthĩ ndĩkĩhana ya matukũ ma tene tondũ ona ũmũthĩ matukũ ma tene nĩ ũgũkĩona andũ ũguo ũraigua nĩ mathathayagia indo icio ta mĩgũnda magathathaia ng'ombe nĩ tondũ matiarĩ na ũgĩ na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo tũrauga ũmũthĩ atĩ kanitha nĩ ũkĩte na ĩkarehe ũthererũku mũnene mũno ũrĩa tiga mũndũ ũkwenda gwĩte ũrĩa ĩragwo wa gwĩte gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mĩthingi ya kanitha na twambe twarie kũrĩa Mũrang'a tumĩte mũthingi wa ũkristiano nĩ mũrũmu mũno na ũngĩnjĩtĩkĩria ndĩri tũngeithia kristiano akũrĩa Gĩtuto ndungataga tondũ mũbicobu nĩ ahete makanitha matatũ ũmwe wĩtagwo St Andrews kũrĩa Kagio na St Christopher Gĩtige na kũrĩa gwĩtagwo St Mark's Gĩtuto kũrĩa rĩu tũrakenerera ũhotani wa mĩaka 100 na nĩ ndigire mũthuri wakwa ingĩaga kũmũgeithia nĩwe ũhete hinya wa gũtungata kũmwe etagwo Kĩnyanjui na bamĩrĩ yakwa ĩkĩrĩ nene na Kamaini gĩkũ getagwo Wathoni karanjĩra ndĩkageithie na njĩra nene so njugi atĩ ũkristiano nĩ waingĩrire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na njĩra nene na nĩkĩo ũraigua kũrĩ aciari aitũ a tene arĩa tũkĩreire makinya-inĩ mao twakorire mena mĩthingi ya kanitha makiuma kũrĩa kwa gũtũra ũkombo-inĩ magĩũka ũtheri-inĩ mũnene na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ macenjetie na ihinda rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo atĩ ona ũmũthĩ nĩ tũrahota gũthoma kĩrĩkanĩro nĩ gũthoma twathomagĩrwo ũguo thomera rĩu thimũ-inĩ
umuthi ni turathomera thimu-ini tugathoma screen-ini tukahunjirio ni andu na aria matakihotete kuona kamweke ga gukiingira thukuru tugithie bathi-ini kiugo no turaririo twi street-ini no urakora andu mararia kiugo kia Ngai uguo tuge andu mena mithingi ya kiugo kia Ngai ni kuria mundu ungikorwo wina mithingi ya kiugo kia Ngai ende kuoya kaundu kamwe kangimuturio kombo-ini uria tumite thiini waguo tondu riu turi utheri-ini ta twire atiriri Reverend ange nao moimaga kuri makanitha mainstream magathie kuri ciungano cia kwihika thina umaga naku ati mundu uyu arereirwo witikio wa ACK Njenga arereirwo thiini wa witikio wa mubea gatoreki a Presbyterian no o haha nyunjuri wa kanitha ucio munene ri hau kamona inanda ina igamba na ngano na comedy andu makauma kuria kwa Reverend Njenga moka na nyunjuri na nima na titheru mundu ucio ringi agatura nginya kanitha wina mithingi ya miaka igana rimwe igeca rirokira nderi tungienda gucokia kiugo kiu wa mbere ni turi freedom of worship na hatire mundu ukoragwo wigeirwo mihaka ati haha niho angitura tondu thiini wa uturo uturi thiini waguo no twitikitie uhoro wa roho mutheru na tutiendaga kuga ati kanitha no ici turatungata mahinda-ini maya ma Anglican Church of Kenya kuri kanitha ingi cikirikuo ciukite ciina mithingi ya kirikaniro riu tigaire cingikorwo ciiyumiritie ciina mithingi ya maundu ma guka na ma kuthira ma na ihenya ni tondu wa gwitongio ene kana ni tondu wa gwetha ngumo kana ni tondu wa gwetha maundu maria makuguciriria andu muno hario ni kuri na kanitha irahunjia uhoro mwega ona icio cie thutha wa mainstream na ikaria kiugo kia Ngai ciina umiriru na irugamite wega na riria ukona mundu kuri maundu itumi nyingi itumaga andu maume kanitha-ini uria wa muthingi magathi kanitha-ini uria ungi wa mbere ni tondu hihi ni aiguithika ati mauigwi ni aiguithika na hihi ni aririo ni Ngai tondu ni twitikitie Ngai ni aragia na ni eto utungata-ini wa muthemba fulani uria hihi atarari naguo thiini wa guku ni kuri angi nao mathamaga kanitha-ini uyu ni tondu wa kwenda oene gwetha ngumo ya hihi gwitanio na maundu mangi na kanitha munene kana maundu mangi mangiuka maramaguciriria undu-ini ucio kiria kingi no uria tugire tondu tutingieherera uma kuri andu marenda gwitongia magathukiriria uhoro wa mithingi ya kiugo kia Ngai makambiriria kwaria kiugo kia Ngai na mithingi yao enewe ya iria mareiguithikia thiini wao magetua niyo kanitha o ene makaiguithikagia ni ta mena morutani mangi tiga maria mekirikaniro-ini no ithue kanitha ni twitikitie ati kanitha ni mwiri wa Kristo na kanitha riria warugama to kanitha waritwa fulani ni kanitha wothe waragia kiugo kia Ngai na mithingi ya kirikaniro uguo na riria mundu auma kanitha-ini uyu wa mainstream athi kanitha-ini ungi angikorwo araria kiugo kia Ngai mithingi-ini ya kirikaniro ifati ni tunyitanagira ithuothe hamwe tondu twititwo wira-ini umwe tugagikorwo o mundu ni mwite thiini wa tungata-ini uyu na uria ungi agetwo tungata-ini uria ungi Njenga turathomire ithagumia iratiriri Timotheo wa 2:3-4 ni gukorwo mahinda ni magoka riria andu makarega kurutwo maundu mama methurire arutani ao kuringana na meririria mao nao arutani acio mamerage maundu maria makumakenia andu ni makarega gucoka guthikiriria uhoro uria wi wama mathikagiririe o ng'ano cia tuhu ona no uge maundu maria marenda kuigua riu nderito matuko-ini maria turi thiini wamo kuri hindi urakora andu moe ungai ni maracambicura uhoro ucio muno na makenda guthukiriria uhoro wa mithingi moe na gutiagite andu mena mithingi teyo mamiui muno makenda guthomithia andu na gutiri Ngai na ni kuri na andu tacio na riria andu me thiini wa muhuro wario na ni kuri andu mendete muno ona ungitindo kimahe kiugo kia Ngai marenda kiugo kiria marenda kuiguira o ene ti kiria kiandikitwo thiini wa mithingi ya kirikaniro tondu marenda kabasi karia karenda kahutie kiria mabataire ihinda-ini riu na nikio urona andu magite ukoroku wa kwenda guthi gucaria maundu maria mari maguthira mategutura muno makeherera uhoro uria wama na niguo kiugo kia Ngai na gutire turiuma mithingi-ini thiini wa uturo wa kiugo kia Ngai Ndenda tuikirie Reverend na ndagitari nitho
Yatwikirie andu ni maratwirorera muno na kimuri ciuria ciuka from all corners. Religion was forced to us by so-called missionaries. Find out what happened to the slaves who refused Jesus in the 1800s. The money-making industry that some people will do anything to keep it alive. Ogwesiria akiaria no uthikiria toni yake ukaigwa akauga akarikiria na kuga evolution is how we came to existence. Nimone ucio ni witikio wake. Uyu ngakauga tuhoyaga Ngai wa Israeli niki gutire witu muthungu atwirire ati tweherere uhoro wa twicirerie uhoro wa iguru nake akihanda kahua migunda itu agitwira migunda derivata akioya yothe turore o ithuĩ turorete iguru tukirwo mburi na ng'ombe na mbia itire na bata kindu kiria kina bata ni riri wa Ngai na kiagetigwo akihanda kahua na macani agetigwo akirehe indo iria njega guku agikuaga iria ingi. God is holy, he does not share his glory with another. First commandment, asante sana. Jagata mori atiriri muthungu atanoka kai mugiku nyoe Ngai wa Kairo kuma Gituamba meciria maingi na nikio kimuri gikoke haha niguo twacenjania meciria tukorania ciuria ndikiru no ni ndenda guka muno haha ndagitari nyutho ni utwire o muthenya ukiaga no gatuka niguo undu ungi wirehe na maundu magathi makirehaga tondu na muthungu uyu naka wacoka kwao gakora maundu namo mathiete merehete o kuu kwao na kiago kateaneirie kanitha iria kana witikio ria atureheire akanjia kuoya nake maundu mangi maria ari namo matene niho tukurania atiriri reverend niho haha nake mugikuyu na no gikuyu-ini muno tuiguaga andu ni manjia gucoka deep into culture icio ndagitari nyutho arauga cia guthie andu makiruithagia atumia na gukunja twahota kwikora miaka ingi 20-50 naguo kanitha uraritio muno ati dini ikarario o ati andu marenda gucoka maundu-ini mao matene ni ciuria turathi tukiuranagia ni tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV tuikiria coke kaida atari kunene. Orige tugathi na mbere na kumunyito geni muno thiini wa tabarira ya kimuri ceceni ya Inoro TV ngatho nyinge kuri inyu yothe murathi na mbere na gututumira SMS yanyu na mawoni manyu ngurani ni tuguthie uguo tukimathomaga o tugithi na mbere na tabarira ya kimuri na Reverend Mercy uciria kuria guothe utumitwo ni kanitha mitambo-ini muno marauga ugeithike sana. Thank you muno Njenga. Jamba wira heci uria ndikiru muno haha iroka o tugithia na mbere ni tugucirora na to mumita Murang'a ri Njenga rirwo ungenda kugeria undu gikuyu-ini ugeragerio Murang'a ni unfortunately kana biacara kana unduire kana ki ati igeragerio Murang'a wetikirika Murang'a maundu mothe kuku ni kwega ndagitari tugucoka haria ati the conscience ya society ni kanitha o toria ugire ati ateti ni mokaga teke tugerie kurimira kaundu kau urehire ka greed angorwo akitu mithingi ni teo mutukatiria aratwira ya kiugo kia Ngai miaka mingi niki gitumaga ukona taru kwa muhiano kwina incident iria rari ku kiumia gitone jo ni mukionaga muri andu athomu ni muonaga mohoro tukiona mutongoria wa mung'ethaniro Njenga ekuria gicua-ini agiukirira deputy president ati mbeca iria maratwara ni cia guthambia marathambia akiaria ni akoretwo akiuga uguo nake agicokerio ni akirwo we tigana mbia ni ithui ici ni citu turatwara we gwaku kuria utwaraga tutikuragia ithu tuguthie na mbere na gwaka makanitha. Kalonzo Musyoka nake tukimuigua akiuga ati na inyue atungatiri mwakiuragia mundu uyu aruta mbeca ku aruta ku
riu kiundu kiu gakora ati ururua niratonyo thiini wa nyumba cia Ngai wa gukorwo turauga ati ni nyumba cia Ngai no ne thunagogi twi thiini wa hekaru ka twi thiini wa thunagogi ona wateti aya ri magagwitigira ona ni matige gwitigira atungatiri metigire Ngai hi ni kio bururi uyu wina mathina maingi uguo ndagitari. Well, ndingĩhota gũtua njuge nĩkĩo kana tikĩo no ngwĩciria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka especially andũ aya mahetwo hinya wa kũgitĩra nyũmba ya Ngai nĩ mũndũ agĩũka arĩ mũtongoria kũrehe indo ciake kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai no mũhaka nake ũkamũcoka mbara nginyo ũkeyũria atĩrĩrĩ ndamũkĩra indo ici rĩ nĩ atĩa niĩ na arũmĩrĩri a kanitha ũyũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka no mũhaka ũkeyũria ũguo tondũ wanaciamũkĩra kĩndũ wanarĩa No ate wĩyathi nĩ kuga atĩ nĩ wate wĩyathi gwa kahinda na ũcio gũkũheaga ona rĩu ũngĩthiĩ handũ ũthĩnjĩrwo mbũri ũrĩe mbũri ĩyo nĩ kuga he ati ndunoria yakua ki tiguo riu ni he handu wahĩngĩcwo na kwoguo no mũhaka tũkamenya mũndũ ũyũ kuma kĩambĩrĩria gĩake kiumĩrĩra gĩake ũrie mbia ici rĩ ciumĩte nakũ tondũ angĩkorwo nĩ mbia cia ũici ta rĩu niĩ ingĩthiĩ handũ nengerane milioni ĩmwe kana igĩrĩ tondũ makũrigwo ũyũ na nĩ tũmũĩ rĩ mwarimũ rĩ aruta milioni igĩrĩ mbia ici cioima nakũ all of a sudden na kwoguo gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe tũtagĩrĩirwo nĩ gũcoka mbara nginyo tũria atĩrĩrĩ nĩ industry ĩrĩkũ ĩthondekete mbeca cia mũthemba ũyũ tuone mbeca ũrĩa athondekaga ĩni rĩu kwoguo no mũhaka niĩ hakwa mwene nĩ atĩ atongoria othe no mũhaka tũmaigĩrĩre ratiri. Thank you. Atiriri Reverend kurerwa atiriri ona tutikuga we no utwitikirie tondu kiri guku tukuhuthire ati ona ni atungatiri kana pastors mareta ateti Njenga kumeta ona matari abitikio wao tondu wakorwo ta kanitha wa ACK ni njui wina ngathi cia atongoria othe thiini wa bururi marereirwo thiini wa ngathi iyo wakorwo ni ciungano gwita na andu aya nao moka ri Njenga mambaga makarehe githagathago githagathago kia mibangire uria tari muhinguraga kanitha ni thaa ici muthiaga uu andu marerera giathi uu magoka magate cover na gukoneka nginya ona mutongoria wa kiugo ona keneta hahukire na ukagĩa na comedy na gucoka ugakora ati thiini wa ciungano thiini wa kanitha nikuo ururua Njenga uria ateti marumanĩire na gũkũnja maroka gũthambaniria thiini wa kĩgongona kĩa Mwathani rĩu rĩ gĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe mũtungatĩri mũhinge maitho rĩ mũkahinga mũndũ akarumana nĩkĩ kĩmũmotivateaga well no kotiwe no reke tuge turauga tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ clergy nĩ inyuĩ ethitari kwa ihinda rĩrĩ gũkaga atĩa mũkahinga maitho. Thengiũ mũno ndĩritũ nĩ tondũ wa kĩũria kĩu na ngwenda gũgĩcokia ngĩgeithia atungatĩri aitũ othe a diocese itũ ya Mount Kenya Central o harĩa marĩ nĩ makũndũmĩte na ngeithi gũkũ na hunjia othe na ndĩmũhunjia tũtungataga nake tũteithanagia mũno wĩra ũyũ wĩtagwo Catherine na nĩndamũgeithia mũno na Njenga ngĩcoka hau no nyambe njuge atĩ thĩinĩ wa indo ciothe tũkoragwo nacio mũhuro wa riũa gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kĩndũ gĩake ikoragwo cirĩ indo cia Ngai na ndirĩ handũ ndĩrĩ ndamenya andũ mahotaga kũmenya mbeca ici ciũkire kanitha nĩ iria cia corruption na iria ciathiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ ti cia corruption atĩa tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ĩtĩkanĩtie na ũtheru na ũthingu na toguo wauga nayo kanitha na thirikari itingĩũrana ũguo rĩrĩa tũratungatĩra Ngai ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro matukũ-inĩ mau tũthomaga Old Testament kũrĩ andũ mathire kũrutĩra Ngai magongona akĩrega tondu na waigua atĩ kanitha ndĩamũkagĩra kĩndũ gĩothe na kĩrĩa wona kanitha yamũkĩra nĩ gĩtĩkĩrĩku nginya igũrũ tondu kĩrũgamĩrĩire Ngai na kĩrĩa gĩtauma gĩa gũka gĩa kanitha Ngai ndangĩreka kĩingĩre kuo ũguo harĩa hokaga andũ makamenya ũũ nĩ arathire corruption
acoka acirehe kanitha hau niho tutari twamenya itaũkagwo atia ati thiini wa kigina kiria mundu aheto kiu giathie kanitha nikio gikina giko muno na tikio kibatie kuheo Ngai no thiini wa indo iria mundu akoragwo aheto Ngai angibatara kindu kuma kuri we ona ndahoyaga rutha tondu ni giake na no nginya huthire njira ciothe gikinyira na kiruta wira wake kau kange ithuĩ twĩtĩtwo twake kanitha nĩ ũrona Daudi akĩrwo akĩre kanitha akĩre Ngai nyũmba njega igũrũ thaka ĩna kĩrorerwa ũguo ithuothe gũtirĩ andũ merĩtwo aya nĩo megwakĩra Ngai aya tio megwakĩra Ngai ndagiririe Daudi nĩho njugire he indo Ngai aregaga akĩgiria Daudi gwaka nyũmba agiria Daudi kwĩ nyũmba tũkĩakĩra Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kũrĩ indo aregaga na kũrĩ indo etĩkagĩra thĩinĩ nĩ wonaga Daudi kwĩ hĩndĩ wonaga nĩ abĩcire maũndũ maingĩ thĩinĩ wa rejection kana maũndũ maingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro agacoka Daudi nĩ mũndũ wacokaga mũno kwĩnyihia na agacoka kwĩ Ngai ũkona na nĩ arahũthĩrwo na njĩra ĩngĩ nene mũno rĩu nĩguo ngwenda kuga atetia nao mokaga kanitha citũ nĩ irĩ mĩtaratara nĩ inyuĩ mũmetaga ka nĩo mehothaga gũkaga atĩa o merĩ nĩ mahanĩkaga tondu rĩmwe rĩrĩa tũkũgĩa maũndũ ma kanitha ndũngĩhingĩrĩria mũndũ kũingĩra nyũmba ya Ngai ona ũtekũmwĩta angĩiguithĩke kwenda gũthoma kanitha-inĩ waku ndũngĩrũgama uge we wĩkaga uma tondu gũkũ nĩkuo tũkaga twĩtĩtwo all saints and sinners nigetha tũhote kwarĩrio kiugo kĩa Ngai na tũgĩa na mĩthingi otherwise mangĩkĩaga gũka kanitha no makĩage kũmenya Ngai wega na gũtaũkwo na bũrũri ũyũ no ũkorwo wĩ mũru mũno ateti acio mangĩaga kũrekwo moke kanitha tondu mũgambo wa kanitha na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai niwe tũmĩte na niwe tũmaga nginya bũrũri ta ũyũ ũrũgame tondu nĩ wona kanitha na thirikari tiũranago moka rĩ tika indo iria marehaga rĩ nĩmo maririkanagia nĩ kũrĩ muoyo na gĩkuũ nĩ tondu nyonaga gĩthagathago thamureke Njenga heane disclaimer gwitũ tũtiendaga moke tondu ona magĩũka matingĩrecognize we nĩ ũĩ gwitũ kanitha na no kũhe ngerekano ya kũrĩa tũronire kũrĩa mwena wa Nyahururu atĩ kanitha etĩkia a mũbĩa marakĩire bishofu tocio wanyu Mbatia gĩikaro nyũmba ya retire ya milioni 70 in 2 years ngwĩra gĩkũyũria atĩrĩrĩ etĩkia aya a kĩũngano gĩkĩ rĩ na matungataga metĩkĩtie Ngai rĩ kaĩ Ngai ũyũ atarĩ we mwene thĩ atĩ meĩtĩkie moige atĩrĩrĩ ithuĩ aetĩkia a Mount Kenya Central Diocese nĩ twĩiganĩtie tũtikwenda ageni nĩ twĩiganĩtie makauga atĩrĩrĩ reverend witũ nĩ tũkũmũcenjeria mũtoka ithuĩ nĩ tũrendaga tũtungatagĩra ũrĩa kũrĩa na gũthiĩ ona cia andũ arĩa angĩ otateti acio na nĩguo kwĩna kanitha ciĩkaga ũguo andũ aya makarehe icunjĩ nĩ ũrĩa nawe ũmarame ũrĩa ũmathomithĩtie ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ tondu kũrĩ handũ twathire na Njenga tũtwarĩte mũteti X o kanitha ũmwe tũtekũgweta Njenga kwahothirwo mũno nĩ kũrikana mbeca ciarĩ nyingĩ mũno rĩu rĩrĩa inyuĩ mwathire first rĩrĩa etĩkia haha rĩ magĩta mũteti ũcio haja tondu akĩrĩ mũmbunge na arĩ minister makĩmana nĩ wahĩtia mũno tondu rĩrĩ mbeca icio nĩ wahĩtia mũno nĩ kũnengera executive ũngiunire maita merĩ manengere kĩnuthu icio ingĩ ũrehe tunane to mathiĩ kũrĩa na tũrakũhe ũhoro twakuhe ũhoro tũngĩkũrutĩra mũkwa harĩa twathiĩte ta Inoro twĩna Njenga atĩ arĩa mamumaga thutha tũteuga kanitha waku no twauga nĩ kanitha tondu ithuĩ nĩkĩo iria tũgĩthiaga ithuĩ we nĩ iria ciĩ mĩthingi o aya marĩ thĩinĩ rĩ nĩo maranegenia mũteti wao ũrĩa mathurĩte na arĩ minister hĩndĩ atĩ nĩ wahĩtia mũno mbeca icio nĩ waneana nĩ nyingĩ ũngĩonanire icio tũrehetwo gayana ũkũnja tondu acio nao mathiĩ kũrĩa kiundu giki gutuika kwina igeca murekirwo mutungatĩri rĩ gĩtirĩ kĩrakinya kũrĩa kũrĩ ndagĩtarĩ atĩ kũgie na system ya maũndũ ũrĩa marĩkagwo thĩinĩ wa kanitha thengiũ mũno Ndĩritũ thĩinĩ wa makanitha maingĩ nĩ marĩ mũtugo wa ũrĩa wĩkaga maũndũ na toguo warĩkia kuga tarũ ithu akristiano itũ nĩ mamenyire gwakĩra Ngai na gũtungata Ngai no tuge gatagatĩ-inĩ ga akristiano acio gũkĩrĩ ona ateti tondu makĩrĩ akristiano itũ mwena-inĩ ũcio na tarũ ũmũthĩ nĩ
koretwo tugiaka muno kuria gwitu na tugakira Ngai na tugaka nyumba nene tau ni turigite harambe turaka nyumba itagwo arahuka kuria Mount Kenya Central na ithwa Kristiano itu nio macokereirie ukona muthenya umurongania millions of money tondu ni moe kuruta ni moe gutungata Ngai na ni moe bata na gitumi gia kuhe Ngai na nikio urona twi haha kwi maundu maingi muno na kanitha citu ungicirora ni ciakiire cio ciene citegweterera andu angi kuma na nja no Ngai ani atumaga andu gatagati-ini kau nigetha mateithanie kuruta wira wa Ngai akamatugugia gutire hindi mundu anatwarwo nyumba-ini ya Ngai atugugitio tondu Ngai witu is a God of order na Ngai witu ekaga maundu atari hindi ehingicaga kiria ingiuga ndirito tondu ni wega kwaria uhoro wa ma no gukiariria andu aria tuhetwo responsibility ya kurugamirira kanitha tugerie kuiga kanitha iria we urugamagirira ikorwo na utheru no thingu uria ubataranikite no okorwo na mithingi yayo ni ya ukristiano ndigakorwo irako mithingi-ini ya maundu maria maronekana maitho ma kiumuthi igakorwo akristiano itu miaka ingi igana rimwe makanaga kamweke na makanaga matari na mithingi miega ya ukristiano tukanaga kanitha uria uguka miaka ya igana rimwe nugo ni gukihoya ndirakihoya aria tuhetwo kamweke ga kwaria kiugo kia Ngai tugakiaria tutegwitigira na tugakiaria na uma na tugakiaria uria gitari tondu kiugo kia Ngai nikio kingitukura kuma ukombo-ini iya ngikoo gwi kanitha wanakorwo hana uguo ni tuy ati mithingi ya ukristiano gutikiagaga maundu ta mau ndiritwo nawe andu aria mwathomaga nao ti andu othe makihotire guikara na gutwara muturire wao uria hana umuthi so ni wega kuoyaga maundu maria kuri hindi andu marakinya makoyaga maundu maria moru magakihana ta magukiamba kanitha muno na ndungata cia Ngai na magakioneka tario mendete muno ningi no wega ndiritu gukiuga kanitha ugituragio ni muhothi uguo riria Kristiano moka na matungata Ngai tutingieherera hau tondu indo ici ni cia gutungata Ngai cire ithue na ciana citu indo cia migunda na kiria giothe Ngai atuhete we are just steward ya kiria Ngai atuhete uguo riria ciacoka kanitha kiria kiuru ni icoke na mufaririre kana mutaratara uria utabatie no ungitwaro na mubangirire uria ubatie wa kanitha andu ni mareko moke kanitha na mamenye Ngai na matungate nigetha kanitha uria turaka umuthi wako muthingi utakwenyenyio ni yundu iria irahanika na maundu maria mangihanika tugia Kristiano mararugama mategwitigira makauga no na makauga yes kwi maundu maria matagiriire makauga maya tutingienda na ni nyonete kanitha witu ukirugama wega makiria mu bishop witu ni wonete riria arona direction ya kanitha ndirathi wega no nginya cause aram na arugamie maundu maria matarathi na muthingi wa kanitha ona mutungatiri we mwene angikorwo ndarathi na mutaratara uria ubataranikite wa kanitha tondu kanitha witu ni wa mutaratara no nginya angirungirirwo na njira iria kanitha irungaga naguo uguo tutingitikiria kanitha uhako giko tutingitikiria kanitha uthukiririo ni tondu wa mundu umwe kaneri na ni njiguire wori ati matuko ma tene ni kwari na Samuel na ni kwari na andu marikuo even today we have remnant kuri andu matigarite na nikio ndikiri haha tondu korwo gutikiri tutingikiri haha umuthi na kimuri na korwo matuko kimuri korwo umuthi tutire na andu marugamite na mithingi ya kanitha ona inyue mutingiri na mithingi ona nie ndingiri na muthingi uguo ni kuri na matigari matigarite akurugama na wira wa Ngai matari na guoya na mategwitukania mari no thingu no theru ndagitari Njutho nie ndi na kiha kinene thini wa ngoro yakwa muno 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 na kiha kiria ndi nakio ni ati kanitha haria umite miaka igana rimwe ni kwari na witigiri Ngai ithui twarehetwo twi kanitha-ini ati ona Sunday school ungiarire mbeca cia kuhotha twako twi no uririo ni twari na witigiri wa Ngai muno twakirehwo twagiuka Sunday school tukarikia Sunday school tugathie kirathi ugakibatithio kaigirirwo moko kaigira brigade ugathi uguo kaigira nginya kayo o riri ringi riu nginya riu ni turekira tai cieho cia kama no wacoka maundu maria mekuo thiini wa kanitha riu witigiri Ngai nduriho na ino ihana ta igukorwo i basis ya uria turona gukihanika Ngeretha na mabururi manja ati kanitha riu ugethi kou ni supermarket imwe ni ciatwirwo dance discotheques ukirora haria turi na haria tugukorwo turi miaka ingi 50 urona atia undu wigie kanitha na udini thiini wa bururi uyu na muno muno kanitha tondu udini warora ithiramu
oria moi kuma hingo iria noguo moi riu na mamiuga ta iguru thi nginya mahoya mao twatukanire muno ndagitari gwiciria oguo woiga kanitha wa mukristo ni ucenjetie na njira nene muno na ni tuge hi kindu kia mbere kiuru kuingira kanitha-ini ni ukoroku ukiingira kanitha-ini na njira nene muno tondu riu ona kanitha nyingi iria ithondekagwo na miena ti kanitha cia gutungata Ngai. Kanitha wa gutungata Ngai ni kanitha wagiriirwo ni gwicurania uhoro wa uria mundu wa Ngai agiriirwo ni gwikara wega, uhoro wa maundu make ma kila siku, ati ni arona gia kuria, ni arona uteithio wa kumurugamia o muthenya na akagia na hope. Tondu wira wa kanitha ni ucio ni gutiririra mundu niguo akonana na Ngai. You know, the core business. That is the core business. Tondu Ngai aturehe thiini wa the way I understand uria ni jitikitie o kanitha ni ati uria twarehirwo ni Ngai ni tuke guku niguo tugerie guteithania na andu aria angi niguo tukona moyo na niguo tuikare maisha mega tuone kana twage no tukoragwo tureka maundu mega na nikio kuri utheri na ni kuri nduma ati maundu maria tureka ni maguteithaniriria, ni makunyitanirira, ni magutiranirira niguo tukona muthia, no tiguka ati riu twambiririe ungumania gwicarithia tutagwiciria uhoro wa andu aria angi. Riu ni tuge kanitha-ini uhoro wa kwenda indo muno ni wokire. Urauga indo, urauga mbeca uhoro wa kwenda mbeca na uhoro wa kamwene, uhoro wa kwenda gwitongia ukiingiha muno na riu ni turo na andu akanitha kwa jaya riu marathondeka makanitha maya maretia andu openly, ukanengeraga mundu kiria giothe wina kio, ukathi ukaga gutwarira ukaga irio cia gutwarira ciana ciaku tondu ni uhuthire. Na hau gwiciria ni twagirirwo ni kwiyuria atiriri ona nginyagia nyumba iria andu amwe a Ngai maikaraga ri ni magirirwo ni guikara nyumba cia muthemba ucio aria maramahũthĩra magĩikaraga slums, matarĩ na gĩa kũrĩa, matarĩ na gĩa kũnyua, andũ arwaru na tũtiramecũria. Aramerĩra igũrũ ikenero, tũramerĩra ikenero, nowe araikara ikenero no arĩa mauma thutha me icua-inĩ maraikara icua-inĩ. Tũngĩrora maita maingĩ ciũngano njenga icio ndagĩtarĩ aragweta, nyingĩ ciacio ikoragwo irĩ adjacent harĩ slums, matũra meruo nĩ ũndũ wa mwĩhoko ũrĩa ndagĩtarĩ arauga ũhoro waguo, tondũ marerwo gũkũ one marerĩrwo rĩu kũrĩa igũrũ no mũndũ araikara matiagĩrĩrwo nĩ kũrora mĩthiĩre yakwa, no nĩ makona indo twakinya kũrĩa nĩkuo maisha marĩa mega magakorwo na Ngai ngwĩciria ndathondekete maisha na Ngai etĩkagĩria ndeto ta icio itũre nĩkĩ? Ito tutwĩragwo is a just God. Nĩ kĩũria kĩega no ndiĩ kana kĩũria kĩa Reverend no niĩ nĩ ndĩrenda hau mũno ha the evolving church. Yes. Because the church is evolving. Kanitha nĩ gũthiĩ ũrathiĩ o ũrĩa, na ndĩrenda gũcokera kiugo kĩrĩa ugire atĩ riũa rĩrathaga na rĩgathũa nĩguo ũhoro ũcenjie. Yes. Na ona ũrĩa o mũthũngũ ũcio ekĩraga nake ngothi hingo ĩyo ũguo nĩguo oĩ. Yes. Kĩrĩkanĩro ikauga atĩ nake Jesu nguo iria ekĩrĩte they were seamless. Ũguo nĩguo macitumaga. Probably angĩrĩ kuo rĩu angĩ na thuti teno ya ihũra seamless. Nĩkĩ mũnengerire akahunjia. Because we're evolving. No warora kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa kanitha naguo ũra evolve. Kanitha ũrathiĩ ũkiraraga ũkĩmenagwo andũ makĩwehagĩrĩra na Reverend no tũragĩthima mabũrũri maya mangĩ ũgakora kũu nĩkuo kwararire mũno na nĩo matũreheire wĩtĩkio ũyũ. Ndiũĩ nyutho ũgĩthomithia andũ
evolving ino ya maundu maya urona igukinya kanitha ni tukuona kanitha by 2057 kanitha gwicira nduguthira no kanitha ona haria turorete ni tuge muthungu atanoka ri kanitha uria twari naguo for example riu Gikuyu-ini ri wari kanitha mundu ndathiaga akiagia uhoro wa ati Ngai uhoro wa Ngai na njira ya kimwene uria andu maragia uhoro wa Jesu na hingo na tutiathiaga kanitha ati kuhoya kira Sunday hingo ruriri rwatunganaga kwagia na thina na makahoya Ngai ucio mbura koira akone kura ngaragu igathira na magateithika no twareherwo kanitha wa the Christian church. One of the benefits na niĩ nĩ ũnganagia mũno ũhoro ũcio rĩ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtahetwo chance wa kũmenya Jesu as a personal savior, as a friend. Na ona mũtarĩ na andũ aya angĩ we wĩna kĩ wĩna mũndũ ũngĩ converse na wĩna mũrata guo ũngĩ advice na by the way ũngĩrora wega andũ arĩa marũmagĩrĩra Jesu na makamwenda biũ ni monaga benefits and we can see that tari wona ũngĩrora kũrĩa developed kũndũ kũingĩ kũrĩa gũthiĩte na mbere nĩ andũ arĩa metĩkĩrire Ngai na magĩtĩkĩra Ngai wa Christianity na no nĩ ũkuona nĩ matugĩtwo nĩ wĩtĩkio ũcio na rĩu harĩa tũrorete rĩ naguo rĩu the modern day kwĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie na nyamũ ĩno tũreta simu ya runinga ino nĩ cenjetie maũndũ maingĩ mũno ti gũkũ gwike nginya rũraya na tondũ communication as a whole no yũke gatagatĩ-inĩ ka andũ na yũke na njĩra nyingĩ mũno yũke kwĩ mwana waku na njĩra ũtarahota we control na mwana ũcio acenjie na we ndũramenya ũgĩciragia atĩ mũndũ ũyũ no ũrĩa ũmwe ena maũndũ maingĩ mũno aramenya na makamũtwara njĩra ingĩ cia mĩkĩra kwoguo caci ũrĩa ũrahanaga tarĩ ũguo twathiaga Sunday school niĩ ndarĩ mũini Sunday school mũno I was a Sunday school teacher all the way up to just before I went to the university and I used to do a lot of drama rĩu kanitha-inĩ dramatist no rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno tarĩu ũngĩbara ona tarĩu stations iria andũ marerorera thĩinĩ wa Kenya there are too many andũ magoka magayũkanĩte na njĩra nyingĩ mũno na hau mũgayũkano ũcio ũkĩire rĩu noho na maũndũ na meciria ma mĩthemba mĩingĩ maroka makĩgayanagia andũ kwoguo kanitha ũrĩa twahanaga tũgĩkũra tiguo ciana citũ igũkũra ihana na kanitha niĩ ndĩrona tũgĩthiĩ towards the next centenary ũgakorwo ũcenjetie nĩ ũgũkorwo ũcenjetie kiasi na tarĩu ona mweke ũrĩa tũhetwo nĩ COVID nĩ atĩ technology and I must thank Bishop Gichere tondũ COVID yoka Bishop Gichere, and I think he was one of the first leaders omwe wa mbere kuhuthira Facebook na gukoragwo na shashi television irakorwo every Sunday ati ni ukuhota guikara gwaku na wirorere a service complete kwoguo ici nacio nĩ irĩko nacio instead of gwaka kanitha ati ne cathedral andũ makoragwo mara invest rĩu na modern phone na ithuĩ arimũ na hunjia tukorwo tugĩciria ũrĩa tũngĩthondeka rĩu mĩario na ciugo na mataro mega mahakũhota gũthiĩ gũkora mwana harĩa arĩ tondũ rĩu twaga gũthondeka ũguo we Njenga nĩ ũramenya maũndũ marĩa marĩ TikTok tũrarũmĩrĩra maũndũ maingĩ mũno ma ũmaramari na maũndũ matarĩ na bata tarĩu andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ mũtumia ũtarĩ na thũnũ nene ti wa bata tondũ rĩu TikTok na social media nimo maũndũ marĩa magathagĩrĩria maũndũ maratigwo maretwo mbakũri
tiguo riu ithuĩ na ithuĩ ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo rĩu nĩ gwĩciria ũrĩa tũgũthondeka communication ya gũthara ciana citũ kuma kũrũmĩrĩra maũndũ macio tondũ o ũguo ũroiga tũngĩaga gwĩciria wega ciana citũ nĩ igũtahwo nĩ thĩ. Njenga ũngĩnjĩtĩkĩria no nyongerere hau Dr. Nyutho auga ũhoro wa mĩaka ĩgũka ũrĩa kanitha ũgũkorwo hana. By 20 niĩ ndarora ma Reverend ani by the way ndĩ mũhonoku mũno ndĩ mũgĩkũyũ mũkristiano no niĩ ndarora na maitho makwa by 2060 ndigwĩciria ũkristiano nĩ ũkorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ by 2060. Njenga by 2016 onakorwo Kristo agagũkorwo acokete kanitha wa mahinda mau ũgakorwo na hinya kwĩ wa kĩambĩrĩria nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ kanitha wa marigĩrĩria nĩ ũkagĩa na hinya kwĩ wa kĩambĩrĩria. Na nĩkuo tũraria ũhoro wa atĩ matukũ-inĩ maya tũrathiĩ mĩaka ĩngĩ igana rĩmwe ta ũrĩa Dr. Nyutho auga nĩ tũreciria kanitha ũrĩa ũgakorwo ũgĩkinyĩra andũ othe o kũrĩa marĩ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ tũtungataga Gĩtuto hĩndĩ ĩno ĩrarĩ ya COVID nĩ tũrarĩ na Kristiano nĩ tondũ wa mĩthingi ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ aciari ao mĩaka ĩyo igana rĩmwe. Rĩu ithuĩ tũrathiaga gũtwarĩra kiugo wa Kristiano na tũkareka mũno tũmakinyĩre gũkĩra ũrĩa nao maratũcaria nĩgetha andũ magĩe na mĩthingi mũno na tũreka ũguo na ũndũ wa kũhũthĩra njĩra ta cia gũthiĩ gũcerera andũ matũũra-inĩ na nĩgetha tũrehe ũhoro wa andũ aitũ ethĩ na athuri na atumia na ciana citũ igĩe na mĩthingi ya kanitha. Na Dr. Nyutho nĩ arĩkia kuga ithuĩ kũrĩa nĩ tũreciria tondũ nĩ twakĩte nyũmba nene mũno ya kĩririkano kĩa mĩaka igana rĩmwe nĩ tũreciria ũrĩa mĩaka ĩngĩ ĩgũka tũgũkorwo na ta studio ya kwaragĩria kiugo kĩa Ngai nĩgetha ona Kristiano aitũ arĩa marĩ Kenya na marĩ nja ya Kenya tondũ nĩ mendaga mũno kũigua ũrĩa aciari ao marahunjĩrio nao marĩ kũrĩa marĩ makaigua kĩhunjio kĩrĩa ndĩraria ũmũthĩ nĩ kĩrakinyĩrwo nĩ mũkristiano wĩ kũraihu na ũndũ wa tekinoronjĩ ĩno twĩna Facebook na indo iria ingĩ ciothe irahũthĩrwo irĩ cia gũteithĩrĩria andũ nĩ maranyita kiugo kĩa Ngai maita maingĩ ona akorwo twĩna maũndũ maihũrĩte thĩ kiugo gĩgoka gĩkagĩa na mĩthingi mĩrũmu gũkĩra ĩyo na nĩ tũreciria ũhoro wa andũ aitũ ethĩ mũno nĩ ũĩ kanitha witũ ũmũthĩ rũciũ rũgũka rũgakorwo rwĩkĩakwo nĩ mĩthingi ya njamba njĩthĩ imwe iria ciũrĩire drugs-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ na ta kũrĩa gwitũ nĩ twĩcirĩtie mũno ũhoro wa twarĩkia service citũ tũkagĩa na gĩkundi kĩa andũ ethĩ na tũkagĩa ũndũ tũngĩmainivobu tũkamera andũ marĩkia gũthoma mawĩra maga to gũikara mĩciĩ no mahote kwĩyethera mawĩra ma kwĩyandĩka tondũ mũndũ mũthomu no hote gwĩka maũndũ na mũbango na mũbarĩrĩre mwega tũgagĩetha mũndũ ona akorwo nĩ wa kũmateithia magakĩruga keki no ithuĩ twahunjia nĩ tũrugagĩrwo gacai na tũkarĩa na kamũgate na gakeki tũngĩaga gũthiĩ gũcaria na kũu nja tũgapromote andũ aya aitũ ethĩ me kanitha tondũ kwĩna bakery kanitha ĩrĩa tũrageria gũteithia andũ ethĩ mahote mwakĩte rĩu nĩ twakĩte nyũmba rĩu tũrauga mĩaka ĩngĩ igana rĩmwe rĩ kĩoneki nĩ rĩciria rĩrĩa tũreciria tũngĩgeria gũteithia andũ aitũ ethĩ just an example ũrĩa andũ aitũ tũngĩhota kũma maintain kanitha wega ũkona no tũgĩe gwitũ ta rĩu nĩ arĩmi a kahũa na macani rĩu mũndũ mwĩthĩ ũmũteithĩtie mũno e mũthomu na gũkagĩa na kũndũ kwĩna polytechnic tondũ nĩ tũhoyaga kũngĩkuhĩrĩrio maũndũ ta mau mawĩra marĩa andũ aitũ mangĩrutwo nĩ gũkora andũ aitũ ethĩ nĩ tũmarutire mũno kũrĩa kũrĩ thĩ kwa TikTok na kwĩrorera maũndũ mau Dr. Nyutho arauga twamba twamarehe mũthingi-inĩ wa ũkristiano atĩ mũndũ ona akora maũndũ mangĩ matingĩmemwenyenya kana mamũgucĩrĩrie kũrĩ thĩ mũno otherwise nĩwe aragucĩrĩria arĩa me thĩ moke kanitha tondũ ningĩ warora andũ aitũ ethĩ tũngĩmainivobu mũno thutha wa kiugo kĩa Ngai tũmatue active iria ta rĩu magĩa rĩ nona nĩ mekũhota kuona mbeca cia gwĩka na gwĩkũria na kwĩrũgamia aciari aitũ nao mĩaka ĩgũka tondũ maitho no marora tũmekĩrĩre ma screen atĩ kiugo kĩa Ngai ona ikarĩte thĩ nĩ arahota gũgĩthoma wega rwĩmbo rwa rũgama nĩ tũkũhota kũrũina wega tondũ ithuothe rĩmwe arĩa matekũhota gũthoma wega na ithuĩ tũkũhota gũthoma nĩgetha tũgatwarana twĩ kĩndũ kĩmwe ibuku ritũ rĩa thara nĩ tũrahota kũrĩona atĩ ona ko ndũĩ gũthoma nĩ ũrahota gũteithĩrĩrio nĩ arĩa mena ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai na ũtaũku wake so we want to build a vibrant church ya mĩaka ĩgũka na njenga niĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ kanitha ũrĩa tũraka wa ihinda rĩgũka
niĩ ndĩrona ũgũkorwo wĩna mĩri mĩega tondũ nĩ ũkuona nĩ tũthomaga atĩ ngano na thawani ikũranĩre no niĩ ũrĩa njũĩ nĩ kanitha ũrĩa ũgũka waya gũkorwo wĩna hinya mũingĩ na ti waya nĩ ũhoro wa ma tondũ nake Kristo arĩ wĩra-inĩ na no araruta wĩra. Rugamira hau. Thank you. Nĩ ndenda tũcoke tuthiĩ ũguo tũgĩatũra na meciria na tũgĩikĩria to ndenda tũikĩrie rĩ na nĩ wekega nĩ kuga nĩ uhetwo kanya ga gũkorwo wĩ makanitha maigana ũna tũgĩikĩria rĩ ũgĩkunda tũmaĩ rĩ tanjia gwĩciria Sunday school cia kanitha icio ciothe ũrĩrĩ ciena ciana cigana because hau niho turi tigana aya a TikTok a thaa ici acio nĩ twaremirwo nĩ gũkorwo tũmarutĩte hau wambe wĩyũrie mwana wa Mũithĩramu agĩkũra mwana ũcio wa mĩaka 2 arutagwo bismillahirrahmanirrahim wa mĩaka 2 na akonio ũrĩa mũndũ ahoyaga na akonio ũrĩa gũthiaga wa mĩaka 2 ithuĩ mwana wa mĩaka 2 rĩ Sunday twĩkũ tũtirĩ makuti tũtirĩ harĩa car wash mwana akĩnyua soda harĩa nani ndĩna mũhehu haha wa mĩhehu tamba wĩciria reverend o hanini and it's a challenge tũraikanĩria amba wĩciria o hanini wambe wĩcirie makanitha macio wahe ũhoro wamo ũrĩ Sunday school ena ciana cigana tabarĩra ya kĩmũrĩ katũikĩria nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ njambaĩra he mũndũ haha ũranjũria hai ũrĩa wa wĩtĩkio we ndĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano nĩ arekĩrĩra nganja nĩ arekĩrĩra nganja ndarora akanjĩra hai no nginagia ndeto ici cikario na ũma tondũ ithuĩ o mũthenya tũtira interact na Kristiano atheri no kũ interact we andũ ũĩ gũkũ tũrĩ na gũkũ mũndũ ũtetĩkĩtie Ngai kwĩ Ngai kamwe ke mũiguĩra tha mũno tondũ akua tukauga here lies an atheist who does not know where to go so ndarĩthiĩ kwa ngoma ndarĩthiĩ kwa Ngai araikara hau twĩnao ahĩndĩ arata aitũ mũhĩndĩ ũĩ agĩkũra ekana kanini kaigana ũũ ũguo nĩguo ĩ tĩrĩa ng'ombe kana ngai iria nĩcio tũhoyaga nyameni Ngai makĩria ma magana enda mbeca nĩoĩ Ngai ĩrĩa ahoyaga enda ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩoĩ Ngai ĩrĩa ahoyaga tũkĩrĩ na Ithĩramu o gũkũ twĩnao na nĩ ũrona ũrĩa ararera mwana wake na twĩna Kristiano na wacoka ũkaigua ũndũ reverend na ndagĩtarĩ nyutho kwĩragwo atĩrĩrĩ he handũ ũngĩthiĩ na haha ũtige mũhuko waku wĩrwo ndũkamake ũtirĩ na Kristiano gũkũ ona ũngĩtiga mũhuko ũcio wĩna mirioni ũkũkorwo hau no nĩkĩ tondũ ũtirĩ na Kristiano so niĩ meciria makwa nĩ atĩ kanitha waremwo reverend ũhoro ũcio wauga mwĩkĩrĩre atumia na athuri matarona screen kanitha-inĩ tigana naguo tondũ ithuĩ tũtũire tuga gate gĩthimo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia mũrũ wakwa yani I can say that ũcio nĩ ũndũ ngũrĩte njũĩ screen nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra twana tũtũ twa mĩaka 2 mwaka ũmwe na nuthu kana kau kanjie kuona Bible stories make including two reverends arĩa othe maratwĩrorera reke twanjĩrĩrie gũthondeka Sunday school ĩkorwo ĩ njega gũkĩra main service tondũ acio nĩo ma reverend ma mĩaka 60 ĩroka magĩthio nĩ Dr. Jeriki Barabara ndagĩtarĩ Archbishop rũcinĩ rwega mwena kĩbindi kĩega mũno no atwĩra atĩ no mũthenya ũngĩ mũkarehe how to embrace Mũgĩkũyũ na magongona make versus kanitha na Ngai wa Mũkristo njega nĩ kũrika tũkĩũrania atĩrĩrĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ũndũire rĩ ndakĩbatie gũthikwo na ũndũire wake nĩgĩatũma andũ makorwo uga nĩ mandagana maikarĩte ũũ atĩ Juma mũndũ nĩ ararĩ kũrĩa ngoima no nĩ enda kũka kwamũkĩra metha ya Kristo mũthenya ũyũ ũngĩ mũthenya wa Sunday ona no anunga rũhĩa
anu ngaro heana nenda kunywa divei ya mwiro ya Kristo muthenya uyu ngi niki gikirathie na mbere na kuguo Dr. Gerick Barabara njuri tukwetwo nake nguririkana ona horo igi evangelicals ikiambiria nake nganero marahanda nao makanitha tukenda guka atwaria maundu macio ndagitari kuria kiugo kioimire ni Europe tugo na ko wakorwo nita Anglican ni kuria Ngeretha ithue bithi te muthigoci na aria angi na Roman igatukana tondu no ririkane Njenga mugatoliki gwatuka tondu wa indulgence kwa na thitango ati mabishofu ni mai na mistresses na kwa na ihera retagwo indulgence magiatuka kiuga bana ngai uyu agatigu riu kanitha ithiite igiotukaga no turerwa tiriri ndagitari makanitha kwa ihinda riri turaria na thiini wa Europe Njenga na Canada kanitha ni gucino iracino niguo kuria kiugo kioimire gikirehwo ni amisheni riu na ku Europe ati kanitha ni kumudio iramudio gicinga ni kuga ati riu ona kindu kingi kiega ni ati kanitha witũ wa gĩtuto for example wĩna reverends moimĩte gĩtuto magathiĩ rũraya marahunjia na kũu na kanitha iria marahunjia nyingĩ ciacio itirĩ na andũ nĩ kĩberi o ũrĩa tugire maũndũ mokaga magĩcenjagia maũndũ mokaga magĩcenjagia andũ aingĩ ngwĩciria development yoka development na technology na social setup twambe tũrore by the way ũrĩa mũndũ acenjetie mbere andũ aingĩ maikaraga mĩciĩ yao icagi-inĩ nginya rũraya no rĩu gũka kũrehwo nĩ industrial revolution gũka kũigwo city-inĩ hau mũndũ nĩ tuge nĩ aganagwo na ngai itĩna being removed from nature uria mundu akoragwo mutito-ini uria ukoragwo na mimea that relationship ya ngai na mundu wanarehwo riu tauni-ini mahiga-ini giko-ini inegene-ini ni uranagwo na ngai kwa njira nene muno na kwoguo riu ungibara andu aria me Ruraya matuire ati mundu aroima ngari akaingira lift akaingira wabici akoima wabici akaingira lift akaingira ngari that riu maisha maya mena very very technical things na matire na peace of mind matire na uhuruku wa gukorwo ati ni uraikara na nyamu ni uraikara na mimea wina kahinda ga kuhuhia hau ngwiciria he handu mundu ateaga relationship kana ukuruhano na ngai ngwatanĩro big way ngwatanĩro na ngai na riu mungiuka riu muikare guku riu no inegene na ki maundu maria maraturehere runinga television-ini ti maundu ma gutucokia na mucii ni maundu ma gututwara na mugatuonagia maundu mangi maingi matari na bata mugatuhe ng'ano itari citu tari ungibara percentage ya content iria tuonaga ya maundu ma kimucii ikoragwo iri nini muno in fact hari ukugaga ati mutungatiri ni magirwo ni gwiciria horo wa kana kau kanini wagwetwo guo ndiciria horo wa muruta SK Macharia wina hinya na umemerekia munene muno ati no mahote ku devote content ya ciana citu ati guthondekwo ipindi cia guthara ciana citu ciana citu ikorwo riu ni iramenyithio uhoro wa ungai uhoro wa guikara maisha mega uhoro wa kwaga riu gutinda makihenererio ni maundu maya na njira nene muno tondu kiria gicenjagia bururi muno ni hinya wa umemerekia hinya wa kuhe andu uhoro taru kanitha uhunjagiria mundu ri hotire gukinya kuo no uri atigirwo nyumba Reverend Mercy ona akiendaga ndi na hinya wa kuhota gumukinyira
Atirere Reverend Jenga twathie kuria kanitha ri katuge kanitha ingiragia okay thaa 4:30 kana thaa 4 gutindaga maundu maingi mutungatiri gwake kana manerera uguo Jenga ukora mutungatiri agithii haria kigongona-ini kuheana kiugo arauga ndikumuiga hindo nao igora marora thaogu watinda ku Jenga riu marora thaogu mutungatiri no igwa ni hindi kamuhunjia agithii kuheana kiugo kia muoyo andu makamberia kurora tha no matinda maikarite thi hau ugakora nginya mutungatiri agithii kuhunjia ni apologetic ndiko ni ona ndigukiria ndagika 10 ndagika 5 ndigukiria riu the core business yanyu Reverend Mercy ni mweherire ka muri oho ati uhoro wa muoyo na gikuo mange marerwo ta muthungu uria ugaga indo na nyamu na ki na mahiu itire bata na migunda the core business ati ingiuka ni batie kuririkanio kwi muoyo na gikuo ni batie kuririkanio Jenga ati ni ndirari muremi niguo haririo kiumia giki kingi na kio rakora andu rimwe mena kihuthanio tondu ringi Jenga wathiri urainuka wi empty ukainuka wi hollow wi muhutu ona makiria ma uria thiri ati gukaga nginya kuhandwo kiugo ati ugathi tukauga atia ugathi ukohwo ironda ukiririkanagia uhoro wa guikara njira-ini ya muoyo muri o hau mutungatiri thengiu muno ndiritu wa mbere njuge tutiumite hau no ho turi tondu core business itu gukorwo kanitha na core business itu kurugama na mithingi ya kanitha ihinda-ini ta riri ni gutuma andu mamenye Ngai na mumenye wega na gutiri undu ungi andu mangimenya Ngai na mamumenye wega tiga kuhetukira kiugo kia Ngai uguo kanitha citu na muno tukiaria kuria gituto ngorago ni twikiriire muno kiugo kia Ngai tondu maundu mangi mothe mokaga na magathira no kiugo kia Ngai nikio gigututeithia ona wiki iyo twarikia gutigana gigaguteithia wathi gwika kaundu gakwira kiugo nikirandirikanirie haha ni mehia kana ndeko nigu hena wira wakwa wa kuiga uthingu no theru ino ikanitha ni kiungano kia etikia no kanitha iria njega muno mundu abatie gukorwo akiga kanitha itheru ni ya ngoro yaku na muturire waku tondu kiugo giki kiaririo andu aingi ni responsibility yakwa nguhe kiugo kia Ngai nigetha ukimenye wega no kiige wega ngoro-ini yaku giguteithia umuthi na rucio na matuko magoka nawe ni wira witu a Kristiano aitu kugia na uhoro wa kwenda kumenya kiugo kia Ngai tondu rimwe a Kristiano aitu nao ni magiire mihango etathiraga ona nio marauga kanitha ni tuigiro muno tubatie kurikagia kanitha thutha wa ithaa rimwe ugacoka ukona angi nao ni maingiriire maundu ati onoka kanitha mithingi yake imwe ni ithiete ta miri imwe ni irenyenya iria ingi ni mirugamu riu ithu ni turenda Kristiano itu mamenya ati kanitha ni handu hatheru na ithuothe tukaga nigetha twaririo ni Ngai kuhetukira ndungata ya Ngai na kiugo kia Ngai nikio mithingi mirumu ya ukristiano na haria Jenga tukwaritie ha ciana cia Sunday school nigetha nyitithanie na hau kanitha wa matuko maya ni ukoretwo muno ukirora ciana ni mwe ciana ni nyihite muno makanitha-ini tondu rimwe ithuĩ turi aciari ni twaingiriire drug abuse na maundu mangi muno magakiguithia uhoro wa ciari no heani wa ciana ta matuko maria twaciaragwo ta riu ni twaciaritwo turi andu anana gwitu riu tukiaria uhoro wa ciana thiini wa kanitha witu ta riu diocese itu ni heanite mutungatiri wira wake ni wa guthiururuka akigiteithanagia na atungatiri na andu aria mathuritwo thiini wa area makirora ciana citu nigetha ingie na mithingi wa mbere tukageragia muno ciana citu gucigayania na age ta riu mwana wa miaka 2 ndangitukanio na miaka 15 ni gukiri age ya miaka eno neno na tugatureni arutani aitu nigetha mwana ucio oka kanitha agahoro agithoma to kuina turwimbo na tubasi twatene ateithio kiugo kia Ngai na ateithio mithingi ya ukimenyo na kanitha wake uthiaga atia magagithi na age ni turi brigade magathi uguo makirugagio gikiro kia youth na gigathi gia atumia na kia andu aciangi uguo ni turahoya muno na ni turageria muno ati tukakoragwo na ni makoragwo na seminar tu conference ya Sunday school ugakoraga ciana ni cietiro hamwe nigetha ciaririo
rona ni rona ni kugite maundu ma raping akora mwana ni ari piro uri ungi nake mwana toguo turauga ni ukuona muciari ni ekuhota guteithia mwana akamwitanira bathi ni muno muthenya wa Sunday na akahuthira lot of money no ndarateithia mwana ucio athi kanitha amutungate nigetha agakorwo a responsible Christian rucio no ni arenda kumonia uri athi hana na uri arenda guikara ukona ona mwana ni urakora kundu kumona aciari ni mararia maundu ma ugima mbere ya ciana ona rimwe ugakora ci andu amwe mareka maundu ma urathoni ciana cimeroreire ugakora kundu kumwe ciana ni iragerio itesti maundu kaigua baba kunywa kidogo nigetha igue kana karirira gakaheo ugo ni turahoya muno Ngai na ni tukoretwo tugiteithia tukagia forums iria ciana citu irateithio na ni tukoretwo na irathi cia moko iria tari warerirwo nacio Njenga na nicio ndarerirwo nacio ta Sunday school iria twahuragwo muno ni aciari taru ni nyumite kuria Murang'a na ni ngwenda gucokeria maitu muno etagwo Grace Wathoni wa Muguoko kuria Kabuta Murang'a tondu ithuĩ mundu angiagire guthi Sunday na guka ari hau ari mururu muno twohagirio handu ehithite uguo niguo turenda kurora ciana cia matuku maya nigetha igakorwo ciina mithingi miega miaka iyo turauge ngiguka igana rimwe tugakorwo na andu mena mithingi ya ukristiano mataihurite thi me thiini wa kiugo to turathio ta turatiri hari ni urona maundu maria mari bururi-ini maybe kuongerera uguo Reverend Mercy oigari o gutitirithia haria Njengo kwaritie ri ngwiciria ni hagirwo ni gukona muthingi gatagati ka mathukuru tariu uria gwatuire tene thukuru ta Kahuhia Girls iyo iku ri gwitu Murang'a Kahuhia Girls yakoragwo na outreach ya airitu aku mathomithagia ciana nyingi muno cia Sunday schools in the neighborhood na kwoguo the youth aya riu mari mathukuru ini ni magiriwo ni kunyitana na kanitha niguo mateithiririe riu guthomithia twana tutu tunini tondu uria nie njui ni ati the influence ya role models andu ati no wende kuhana ta mundu tocio ungenda uhane take ni andu aria makoragwo makioneka ni andu athingu ehokeku aya riu mangiumaga mathukuru magoka guteithiriria ciana ici ni tukuhota gwiciria guteithiriria gwaka tondu oguo roiga rucio twana twa rucio kana mukristiano wa rucio agirwo ni gwicũranio uhoro wake umuthi very true tukirikia toro ni gutiriha tonjiririe na ndagitari hihi kiugo giaku kwi mwiroreri witu rucini rwa mothe the take home word ati wajirie wega muno na ndikuonete uhoro ucio uria ndacoka kwanje kuona ati gukiaga na gugatuka niguo thi ithie gicenjagia na maundu mathie magicenjagia na kwi andu matarenda gukorwo magicenjia na marenda gucoka kundu kungi kwa nduma muno ndie kiugo giaku kia mwico kuri uria twiroreire uhoro ucio wa gutuika ati no nginyagia tucenjie na tukure na mahinda ni no nyende kwira mwiroreri o wothe ati agigeka undu especially ntuge wa gucenjia rucio kana ona gucenjia maisha make kwaja tugikinya haha gwa gucaria atongoria tukeuria na njira ya hinya mundu uyu oimite ku agicenjia bururi na njira iriku na akahoya Ngai tondu muthamaki athuragwo ni Ngai na ni twagiriwe ni gwiciria na tuhoe Ngai especially gikuyu-ini tondu ni tuingiriire uteti makanitha-ini na njira nene muno na uteti waingira makanitha ni kwagaga thayu kwoguo ona uteti ungiamba ututige hanini ithuĩ twicũranie ũhoro wa Ngai na twicũranie ũhoro wa thayu no gũkwarĩ ũndũ mwega no ningĩ andũ nao matige kwerera maũndũ o ũguo mundu akeyuria kiuria niguo tumenye ati riua riri ni riahe chance ya gwiciria gugigatuka God mundu ureka maundu na uma na utaukiro Reverend Mercy tugitiria otoguo Dr. Nyutho aroiga ni gutukana muno na nakona maundu maya turataraga na Njenga
harambĩ iria nyingĩ ciaca nyingĩ iria irekwo Njenga cia irumi irekwo makanitha-inĩ ma Gĩkũyũ-inĩ ũgĩtara kũrĩa kũngĩ no kũhutahutie no ta rĩu no ũrore tu weekend ĩno gwekĩka ũndũ national kwarumanwo no makanitha manyu marokwo wauka twitaga atiriri Njenga mũkũiko wa tete mũkũiko nĩ kĩhĩri kĩa andũ ndeto irarumanĩirwo na gũkũ nja igoka kĩgongona-inĩ kũrĩ makanitha marĩa menyitĩte na mĩthingi mĩrũmu wega Gĩkũyũ-inĩ ũngĩmera atĩa kuma kũrĩ kanitha waku wa ACK atĩ ciaca igũkana irie ũhoro wa kwĩrĩra ũhoro wa mũthamaki wa twĩ nake twanakorwo nake Njenga by the way gũtirĩ ũndũ mũgeni mĩaka 15 14 na atĩ mũhote gũkorwo atĩ mũndũ agĩũka kũrĩ inyuĩ aroka kũmatha muoyo atĩ mũgoka ndarĩ ona akĩhonoke no mũtigatuĩka atĩ no gĩcunjĩ gĩatigwo andũ acio maharagania nginya programu yanyu hena kanitha Njenga ndĩrerirwo yathondekirwo Friday mũteti athiaga handũ itũra fulani makĩũria makĩigua nĩ harĩ na gathĩna menako ũmenye Friday ũgĩthondekwo kanitha Friday nĩguo tu mũteti ũke atige kanyamũ mũthenya wa ndũnyũ Friday you know nona ngenda ici mũtungatĩri gũtirĩ ũndũ ũrekĩkana tũtimenye tondũ ona acikĩrĩka no maramũhũra mbica magĩtũtũmagĩra atĩ kwĩ horo wĩgiĩ mĩthingi atĩ makanitha ta wena andũ marauga atĩrĩrĩ karĩ makanitha Gĩkũyũ-inĩ tukũrie mũtungatĩri matakagwo matakirwo Gĩkũyũ-inĩ Njenga ũtare kwanyu Kiambu kanitha wa Kĩmũrĩ kũrĩa gwitũ kanitha wa Tumutumu ACK ĩkĩhandwo kũrĩa kwanyu Mũrang'a rĩu kũroneka tarĩ makanitha Gĩkũyũ-inĩ matakagwo matakirwo ukuga atĩa mũtungatĩri kũrĩa arĩa tũgĩtiria ingĩenda kwaria handũ-inĩ ha tungatĩri wenzangu na to kanitha witũ wa ACK nginya makanitha mothe marĩ ndungata ya Ngai rekei tũtĩe kĩgongona na kĩgongona gĩkorwo gĩ gĩtheru tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na tũgerie mũno ona ateti kana andũ arĩa megũka tũreke andũ acio magĩe na mĩthingi ya kiugo kĩa Ngai na tũtige gũtengerera ũhoro wa ũnyoteru wa mbeca kana ũnyoteru wa marĩtwa manene kana ngumo njega no tũreke andũ acio ona mangĩũka magĩe na kamweke ga kuma na kiugo kĩa Ngai na no wega tungatĩri gũkĩmenya atĩ ona andũ acio mangĩaga kũhotha kanitha no ũgũthiĩ mbere na no ũkũrũgama ũguo ti wega kuga atĩ kanitha ũgwako nĩ tondũ wa mũndũ fulani Ngai no atũmaga andũ ake ningĩ akristiano aitũ me mĩthingi-inĩ mĩrũmu mũno ĩrĩa ĩtabatiĩ kwenyenyo makĩria matukũ-inĩ marĩa tũrĩ tondũ kanitha nĩ ũrahakwo gĩko mũno na ta gwitũ kanitha wa Anglikana ti kũgathĩrĩria mũno kũrĩa diocese itũ ya Mount Kenya Central nĩ tũkoretwo tũkĩgeria mũno ũhoro wa kweheria kĩũndũ gĩa kũheaga kamweke ga gũthararia mũtaratara wa kanitha atĩ akorwo tũgũthia ibuku rĩa thara gũkaingĩra mũteti tũkarũgama nĩgetha tũmũhe kamweke kau abatie kũingĩra kanitha kũndũ kũngĩ nĩ tondũ nĩ arĩ na makanitha 5 maumanĩte thutha kĩrĩa tũrĩ nĩ tũma-embraceaga kanitha no nĩ mabatie mamenye kanitha o wothe nĩ ũrĩ onda ta ũrĩa nakuo kũrĩa marutaga wĩra nĩ kũrĩ mũtaratara na tũtikae gũcompromise atungatĩri tondũ ũrĩa thĩ ĩrathiĩ na maũndũ marekĩka hihi twĩcirie kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũgemererio tondũ gĩticenjagia nĩ na amina o ũrĩa kĩarĩ kĩambĩrĩria no ũrĩgo kĩrĩ ũmũthĩ ũguo ateti acio nĩ ngũkĩhoya atungatĩri wenzangu o harĩa tũratungata rekei kanitha ũrũgame na mũrũgamo mwega ũtekwenyenyio na ũtekũhakwo gĩko na ũtegũcambicũrwo nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩgĩe na mĩri na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre rĩtĩkĩte na rĩtĩithĩtio nĩgetha ona matukũ megũka toguo tũrauga Njenga atĩ nĩ gũkagĩa andũ mangĩrũgama na kanitha in season and out of season na marie kiugo kĩa Ngai Santi wacoka geithie bisofu mũno mũrata wakwa Njenga ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ ngũkĩra bisofu thengio mũno nĩ kũhe kamweke ga gũgĩũka gũkũ nĩ mwĩ kanitha witũ nĩ wa mũtaratara na kũu ndĩratungata palace ya Gĩtuto ngĩhetwo marũa ma gũtungata kuo nĩwe na twĩragwo nĩ thutha wa kũhoya nake agateithio nĩ Ngai akona nĩ njagĩrĩire kũmũteithĩrĩria wĩra-inĩ ũcio na inyuĩ mũrĩ a kanitha rĩmwe kanitha citũ ciothe nĩ irĩ gĩtĩ kĩa bisofu ũguo nĩ kuonania akoragwo kanitha-inĩ mũthenya ũcio though not present no wega ũhoro wake wonekaga kanitha-inĩ citũ ciothe otherwise na atungatĩri aitũ othe a diocese itũ ya Mount Kenya Central
tondu ni ndimarugamirire na nimandumite na ngeithi kiondo mama munini munene wakwa kuria wanjengie tago Reverend Gesho na nitunyitanagira muno area nigetha tukurie kanitha na atungatiri aria angi othe tugitungataga na ahunjia na athuria kanitha akristiano othe agituto Ngai amurathime tondu turugamite haha na gitio kiao nio matutumite ingia kugeithia mami ndahota gukoro injustice na ndimwire thengio muno ni tondu wa kunyonia kanitha tondu nie ndakirereirwo kuria kabuta kanitha wina mutaratara mwega na muthingi mwega kuria Murang'a na ndikimwire thengio muno ni tondu wa gukinyitirira ma sisters yakwa na mutumia my brother niece nephew and all the other acio angi ni mageithike haria geithie kai inyuothe na thengio muno Njenga nije wacoka uthikurio ndona ngeithia ndagitari maybe Njenga tucoke twire andu aria othe marerorera kipindi giki mweri 18 wa July. Yes, that is the Sunday area gitigeno turorete twina igongona ria centenary gwitu Gituto na bishofu no gako age preside of a function iyo ni tukwenda mugihota guka ona kwina covid gwishia twina a lot of space tugihota ku host adu na no tuigwe tukenete muno tugikungwira miaka 100 twi hamwe na inywe mungiaga guka physically gwicene tugakorwo turi live na support yanyu ya mithemba yothe ni tugukorwo tukiamukira tukenete muno na mwathani agocwo muno Asante ni ndereirwo ACK Emmanuel Church Kivesiko no rude kuria kundu gugwitwo Children's Church Christ Church Westlands. Wow. ACK Christ Church Westlands so asoka weithie Reverend Hospital na Stacy agathogo ni Jane maratwirorera Reverend Othe na Bishop uri ngumugeithia tusomanagia nake muno Kagema ACK hau Kagema kwa maitwa George kunu kuo tusomanagia turekerie hau nitocokia ngatho na ndambia gwiciria kana ndo nditae Bishop Ken atiro ndomu kana start planning ajia kwevanga ndambia kwevanga tene ngenaga muno ni matonyo maria nyonaga mekirite. In fact tungikena muno kono muhote guka kuhoya na ithui na gukungwira na ithui muthenya ucio. Okay sasa nigetha ndiritu amenye uria Bishop agika mundu agatuika gukinya Bishop mitaratara iria abatie gukorwo akifuatiria tondu mugakorwo na Bishop hakwa haha nigetha ukamuheherera nyenda ukarikia ndi Bishop ibatie kufuata mitaratara iriku kuringana na kanitha uria ukenda gutuikira Bishop no ndikikenda gwituika ndikire mukuru muno nda utuika ndi mwithi ati ni kuhota gutungatha ndina uigo wa nyama turekeria Bishop ikoragwo hana riri by the way it's a very political office ikoragwo hana no mundu atuika brigadier the next rank icio rank icio si determinagwo ni maundu make thank you tuma na Reverend Mase Kinyanjui kuma kanitha wa ACK Mount Kenya Central Diocese na twerone centenary rumwa koro mwagweta moko mwikukura mweri 18 na ninge ndagitari Edwin Nyutho athomithagio ni Professor Ngugi Njoroge hwaide tokorwo twina Professor Ngugi Njoroge na Michael Njenganani thiini wa radio ya Inoro tuguthomete kiugo kia mwathani Afilipi 4:8 ngirikia ariu na ari aithe witu ngumwira ati muciragie maundu maria mega maundu maria mangigathiririo maundu maria mama mateku makihoto matheru makwendeka ona magitio. Asante sana turekerie hau ni ngatho nyingi muno Ngai wa moyo amurathime mundu watheka muno owetwo Lydia gati athekete muno aigua Bishop Waihura nita imagine. Asante sana tutikuongerera kana turutarute mutindie thayo mukirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware imwe kwa imwe kuri uria nake urethagathaga gwituika Reverend mundu gwitwo Ken wa Kuraya. Reverend Ken, over to you. Kwega muno Njenga ndakena muno ni ndereti njega muno Waihura kiroto kiu na kio no gikinyanire tene Njenga ni ndenda gwatuika father tondereirwo kanitha-ini wa Catholic kuni nderiragiria muno gutuika father no ndoka Nairobi ngihingicika no ngituika father tari nyuthauga erutaga andu wega-ini wa Ngai ngirutwo wega-ini no ndacokire gutuika father
tondu ndikiri na twana Uyu father wa twana twaku. no riu ndendaga gutuika au no ndahingiciirwo. Niwe wikuo, karibu sana.